agathie nja agaciara kanitha arikia guciara kanitha ithuothe tucemanitie haha turi arata andu a kanitha andu a nyumba andu a mucii na maritwa maitu mothe nigetha tuke tumuhe gitio kiria kiagiriire o ithuothe na tuhutia riria andu ari kuria mucari na cigo icio ana tuhutia na njira o imwe kana iria ingi twigikundi twona hoya nake muno tugathie ku Reverend Bethinda kuona Reverend Anwar Lawrence twathie kuriwe ndi tondu tukwenda gutuika thinjiri makoretwo mena mitugo miega agatutara tutwaritwo ni mutungatiri cege na riu tukuga wega muno makiria baba huruke na ithui tuheo miaka mingi ya guikara miaka iri akiraikarire ingi mingi na iria na ithui tuhetwo ni Ngai tuhunjie kuria guothe akirendire kuhunjia na tutuike mahua mega magutungataga uhoro wa Ngai. God bless you. Bishop ni bishop wakwa ukamuhurira ruhiri wega ni ndaiga ruhiri wega ti kawaida yakwa mutungatiri saa kurugama bishop akiaria ni hari hatari giti haha hakuhi na riu tumathana tuo twaingi tukirorete haya ndagiria gwiciria uria muguthie na he undu karakwa araheherera haha akanjira muheshimiwa ni guthie arathie tondu he andu etereirwo na ciugo icio ni aheherera na ni tukwendaga kuigua kiugo kia Ngai no horo ucio ndu ndona ni kuhoreru wega ndu muria kundu gwikarite na ni undu wa ciugo cia kukarangu reke njitikirie muheshimiwa Muithiraeli urugame turo haha we ugeithanie ukugeithania tu kiugo kimwe na ndukarakare ni undu wa mahinda warikia kugeithania kiugo kimwe tu karangu ni anjira we no utigire ndugu wanga owe tu uguo koge ritunengera na haria muheshimiwa koge no ari kundu kuriku ari kundu guku uka ona Simon Kabu umenye guku ni nyonire handu haha uguo karangu reithio ni uramiona maundu macio maroro je iguru ari haria ekoneria ikororete no kwa ndagika-ini ino njitikiria tuhurire muheshimiwa etagwo Muisraeli ruhiru wega karibu sana. Thank you Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Ndio cio ngĩmwĩra nĩagĩrio nĩ Mũisiraeli kana pragia baranania pragia na nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani nĩ nake kwĩ ndũgũ nĩanyenda na nĩandĩkĩte wega ndarehe my condolences he family ĩno ya Kinawiri nĩ andũ njũĩ wega na ndĩmwĩre tu umĩrĩriai ndamuhoera thayo ucio wĩragwo utamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ruo rwa gĩkuũ rũtiguanagĩrwo. Mũthuri wakwa arandigire December through road accident ndĩna hinya nĩ ũndũ wa kũhoerwo nĩ andũ ndamuhoera thayo Ngai amwĩke wega na amũtuge na ũtugi wa magegania. Thank you so much andũ a Mũrang'a na andũ othe nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho nĩ ndagĩka icio ndaheo. Njĩtagwo Pragia nĩ mũranyona mtandao-inĩ na ndĩrahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ a Mũrang'a ngauga ndetĩkĩrĩka Pragia ngamũtungata ndĩ maitũ wa kaũntĩ mwaka ũcio ũroka na ngauga ndĩna kĩama nĩ ngoragwo na kĩama kĩa DCP andũ manjĩtaga Pragia wa DCP na nĩguo tugaga one term twakinya na kũrĩa nja. Ndĩrahoya tutikugira gũkũ reke tutikugira gũkũ no nĩtũkugira na kũrĩa thoko-inĩ twacemania na rũciũ nĩ ngakorwo na inyuĩ nĩ ndĩrahoya Ngai akanjohora ngakorwo na inyuĩ nĩgetha tũnyitanĩre. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ njĩtagwo Pragia kana Mũthoni Mũisiraeli ngoragwo ndĩ mũkũrinũ ngoro no kĩremba itakoragwo nĩkĩo njĩtagwo Mũisiraeli. God bless you. Thank you mũno mheshimiwa. Rĩu gũkũ tũtiĩtĩkĩrĩtio ona nĩ mũthaithwo gũthaithanwo mũno mũraika ũrĩa ũrakananĩtie ndagagwĩke ũguo ugai arekerwo gũkũ tũtiraiga tu kana wandu kana ho gũkũ tũkire tugo tũraiga o Isiraeli rĩrotũra ũrĩa mũheshimiwa rũhĩ wega tondũ nĩ wehoya nĩ ũgũthiĩ karangu nĩ ahe rũtha rĩu ndehera he kamũrigo twĩna rũgendo rwa milioni 3 tona mũndũ wa milioni 3 ciakohera nĩarekerwo atungatĩri megũkũ nĩ marĩria igũrũ ona rũciũ tondũ rũciũ ona rũciũ kaba kũmeraga mũheshimiwa Kogi
Gũtiragwetwo. Na ngakorwo hau ũguo. Wacua kogi ndĩratigua rĩu nĩtũgũtĩrĩte mũno nĩtũkwendete na nĩũĩ andũ nĩmakwendete mũno. Andũ kwacamarikanaga gĩko kĩrĩa wekire gĩa kũthara muoyo wa njerũ thiga makaiga ti itherũ kogi wĩ wa kĩrathimo. No ũngĩgeria kuga tu kana kuga ti ũru no ti haha gũkũ kwĩna ũgwati mũnene mũno na mũhecimiwa Karangũ nĩagũtigĩra ciringi 10,000 nĩtũĩ rũgano rwaku rwa mũthiru marũa milioni 1.5 korwo agathirire hũrĩrai mũhecimiwa rũhĩ wega atĩ rũthi ũrathi sawa ngĩũke ũka hũrĩrai mũhecimiwa kogi rũhĩ wega na hatikagĩe mũndũ ũngĩ ũkuga nĩegũthiĩ Tukarore andũ rĩu. Gũikara tikarĩte o ta mũndũ taramenya ũrĩa areka. Rĩu ndoreta na gũkũ ũguo. Mũhecimiwa ndikũreka ũthiĩ. Ũngĩthiĩ ũtaiguĩte kiugo mũhecimiwa na mũĩ ndikũreka ũthiĩ ahoorere koge geithania. Tungatĩri aitũ na bamĩrĩ na kanitha wa Macakaya Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa tũcamanĩtie nao arĩa tuonana niĩ nĩ njĩtagwo Kogi kana Kogi Investor. Family ĩno ya Sara na mũndũ ũgwĩtwo Chege nĩ arata akwa na njũkĩte kũrehe pole tondũ baba witũ nĩ athiĩte mũkaga na no kuo tũthiaga ithuothe kũu Gũtagaga-inĩ na heragwo mũgumo wa Nagwa ũtigaga Ithare na hera mahandĩte ũndũ wa kũrũgama family ĩyo. Niĩ na Korino tũrĩ amwe tondũ baba witũ mũkũrũ etagwo arĩa mũkũrino nĩ mũkũrino gũkũ rĩu mũtwe wakwa kĩra kũiganĩra kĩremba ũyũ rĩu nĩ baba witũ rĩu ngĩkĩra ngũbia ĩno koguo tũkĩrĩ amwe na gwitũ nĩ kũrĩa kwa mũtungatĩri wetagwo Joshua Mwangi kũrĩa Gatundu South. No ngorwo hĩtĩtie mũno na ngorwo njĩkĩte ũru mũno ingĩũka kũrehe siasa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩrangirĩka nĩ gũtemwo wao. Weragwo ruo rũu kĩeha kĩngĩgayanwo nĩ gũthira gĩthiraga nakĩo gĩkeno kĩagayanwo gĩkaingĩha. No ma ũhoro nĩ atĩ thaa ici tũkĩte haha Chege gũkwĩra twĩ haha ta arata. Andũ aya othe nĩ njũĩ kũrĩa makoragwo ona kanitha-inĩ ciao na gwakinya hĩndĩ ĩyo no ngwĩrehe na ndĩmere ũrĩa ngwenda. No ma na kĩhoto nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ ngakorwo ngĩrũgama gĩtĩ gĩa seneta. Rĩu ũnjĩtĩkĩrie ngũhe mũcumarĩ wakwa niĩ ndikoragwo ndĩ mwandĩke no ndĩna ngiri 20 na ndĩrarũgama gũkũ Kiambu na tondũ siasa nĩ msimamo mũbĩa na andũ arĩa megũkũ nĩ atĩ niĩ ndĩ wa tuta mbĩa mũrathima. Mũbĩa nĩ ũrora. Niĩ ndinaria reke ndĩmwĩre wĩra ũyũ wa kũrogota mbeca ici ũkũrogotwo thutha ti mũritũ nĩ mũhũthũ mũno tondũ andũ mokĩte kũrehe no ũkũrutwo thutha watwarĩkĩrio kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwĩtĩkĩre tũtĩrĩ ũguo nĩtuguoria andũ a Ngai tondũ tũgũciheana no ũguo ti kuga tũtikũhũrĩra ngiri ici 20 rũhĩ rwega na ũguo ti kuga tũtikuga atĩ mũhecimiwa Kogi arathimwo ugai arathimwo. Thabarĩ yaku no ĩrahũtha no rĩu maũndũ megũka mahũthĩte ũguo no ti thaa ici nĩ thutha wa maũndũ maya make mothe. Reverend Maina nĩ ndĩrakuona gũkũ na tũgakena mũno no wĩikare oro hau oro ũguo twarĩkia kiugo no tũrĩkũnengera. Nĩ tũramenya nĩ ũratuĩka bishop mweri 9 tondũ atungatĩri ake ena makĩria ma atungatĩri 100 aratindĩkirwo hau kĩa hinya na tondũ nĩ tũramenya harĩa tũramũtũmire nĩ ũrathire na raini ĩroka wega na bishop nĩ harĩ nĩ tondũ ũhoro ũcio ũguo ndeto ĩyo no njega ũguo ndũkaigua wathi raini ĩyo nĩ kiria ũguo no tũrĩgwĩta haha nĩgetha ũgwete maũndũ macio mũnjĩtĩkĩrie gĩthomo kĩu kĩande gĩkinya hau. Rũgamai na igũrũ Miriam wa mũthũkũke haha we Lucy Ng'ang'a ũke haha na Steve ũke haha tũine o nyĩmbo igĩrĩ tũigĩrĩ tondũ andũ matirĩ maragoca na gũcakaĩra baba kũmũcakaĩra wega ũka Lucy Ng'ang'a ũka Miriam wa mũthũkũ ũka Steve mũnyite mũndũ maiki yake keno mocha nyĩmbo igĩrĩ kĩrĩ guo mũkĩoe nĩ guo. Piga makofi yako vizuri.
Hey!